Gibson Mũrage wa Modern Pacific Furniture nĩarĩkĩtie gũtũngana na mũtino wa ngari na ndeto ĩno akorwo akĩrekereria kũgerera nenda yake ya ũkinyanĩria Eniven Karangu Muraya too has shared the news. Na mũtino ũyũ ndũnahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, wahanĩka bũrũri-inĩ wa China arĩko Mũrage arĩ, na onake akĩonania kĩmako gĩake nĩ kuona atĩ accidents also happen in China, na akĩrekereria mbica cia ũrĩa mũtino ũyũ wakorwo ũkĩhanĩka. No mbere tukĩrora some very amazing news ciĩgiĩ top mũgithi female artist Wacuka wa Mũcendo ũrĩa recently nĩerĩga gũkorwo akiumbũra atĩ she is expectant, na mashabiki ake a Kenya na mafans magĩkorwo makĩmũkũngũĩra na njĩra nene mũno, congratulating her and wishing her all the best, a safe delivery. Na rĩu finally Wacuka nĩaumbũrĩte atĩ her baby is here, she has finally welcomed her newborn, karĩa onanĩte na ona nginya akiumbũra karetwo Baby D. With so much love she took to her social media page and shared the wonderful news akiuga welcome to this world Baby D with this love emoji, na agĩshare a snippet goko ga kana gake. Na thutha ũcio she also took to her TikTok na gũkorwo akĩrekereria mbica anyitĩte kana gake na agĩkiuga the feeling yo #kana gakwa, na congratulatory messages flowing in from her fans makĩmũcongratulate na njĩra nene mũno. Congratulations kũrĩ Wacuka wa Mũcendo na akonge na makai merĩ, and we also wish her all the best as she enters the motherhood journey. Congratulations o rĩngĩ. Na rĩu kũrĩ ndeto ĩno ya kĩeha ĩhanĩkĩire Mũrage wa Modern Pacific ũrĩa ũrakoretwo athiĩte bũrũri wa China mainly for a business trip, no nĩakorwo agĩtũngana na mũtino wa ngari kũrĩa ngari yake yakorwo ĩkĩgũthana na ĩngĩ, na agĩshare mbica iria o ta ũrĩa ũrakĩona, this being the car he was using, the white car ikĩgũthana na this other black car here, no agĩkiuga thanks to God he is safe, he is well. No nĩ ũndũ gũkĩmakĩtie aingĩ, no nĩakorwo agĩtheria he is okay, it was a slight accident. Na ona Karangu agĩcokeria Ngai ngatho nĩ kũhonokia Mũrage in this accident. Ona nginya aini aingĩ mũno a Mbote Njogu, a Gathe wa Njeri, a Mũthende Ngenye, othe makĩnyitanĩra na gũcokeria Ngai ngatho for saving Mũrage's life in China after this accident.